Jitagwo Bishop Ben na niĩ ndungataga kanitha wa JCM uria Eastern Bypass na ndi muthuri nĩ hikanĩtie na mutumia ũmwe, mutumia muthemba wa mutumia. Thikũ ici nĩ tũrega mũndũ agatheria nĩ mũndũ muthemba mutumia muthemba ũrĩkũ. Na niĩ ndoka nĩ tondũ muthuri ũyũ wĩikaire haha ndiragĩte na mweke wa gũcemania na maitũ, no muthuri ũyũ wĩikaire haha na family ya Wakenya mwaigua kĩgwetwo mũno mũtigatangĩke ngoro tondũ o mũciĩ nĩ kũrĩ mwana ũrĩa wanagĩrĩra. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa Bishop aruzire mamu wao andũ othe moigaga mami wa JJ, rĩrĩa ndakuithirie mami na ngĩkuithia baba andũ othe maugaga mami na baba wa Ben. O mũciĩ nĩ kũrĩ mwana ũrĩa wanagĩrĩra. Ona tu tuikarĩte haha kũrario ngarigwo ĩkarĩ mũtumia ũyũ agĩciarĩte o Daniel. Rĩu nĩ mweka wega nĩ gũgĩtwo haha inyuothe twakĩmũmenya, no mũciĩ nĩ kũrĩ kana karĩa gekaga atĩa. Na nĩ kũgatũmire njũke tondũ niĩ Wakenya ndigũkũhenia, niĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe wanyu ha njũĩ, no we na mũtumia waku, na njũkĩte kũmũmĩrĩria as a family. Ndĩmwĩre ciugo ici maandĩko nĩ matwĩrĩte wega, na kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ kũigua atĩ we woire kĩremba mbere ya aciari aku na nĩ wagweta mũthee nĩ atigatigĩtwo na thutha tondũ ndaninĩte nduramu ciake, na mũthee nĩ gũikia kĩndũ itanathi no nginya gũikia kĩndũ nĩ kũnina ciaku no gĩcoka ũgĩgĩtĩkĩra Mwathani. Na nyambĩrĩrie nawe gũkũmĩrĩria tondũ andũ aya othe no makwĩre nĩ maraigua ũrĩa ũraigua, no nĩ maheni tondũ aya othe matongoretio nĩ Wakenya megũthiĩ gwĩcokeria thayũ na atumia. We hwaĩ-inĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũtarekaga nĩ ũgwĩka, rĩu nĩ ũgũcokerera gũkera nyeni, nĩ ũgũcokerera kũhurũka hau. No nĩ ngwenda gũkwĩra ciugo ici, mũtumia waku athiĩ wega na kĩu nĩkĩo gĩkeno. Ũmĩrĩrie mũno, na wona wahũtio nĩ andũ aya ũka gwakwa, niĩ ndĩ ithe wa andũ arĩa akũrũ, nĩ kũrĩ ikũmbĩ rĩa Ngai kũrĩa. Rĩu atena mũirĩtu ũkũroraga mũrugagĩra kiwaraihia rĩu na maandĩko matwĩrĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai atĩ Ngai nĩ arĩkĩtie gũtũkũra kuma ũthamaki-inĩ wa nduma. Maandĩko hau kĩanda magaikũrũka makoiga atĩrĩrĩ, agacoka agatũtwara ũthamaki-inĩ wa mũrwe ũrĩa endete. Niĩ ingĩenda kũmũthaitha family ya Wakenya mũrĩre ũthamaki-inĩ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa endete, tondũ andũ matigwo nĩ aciari ao. Rĩu niĩ nĩ mĩaka ĩrorete 10 na kĩndũ kuma rĩrĩa mami ahurũkire, na mami wanyu ndanatiga ciana ciĩna thĩna, atiga omanĩrĩria thĩinĩ wa thĩ. Rĩu ũguo ndĩramũmĩrĩria ngamwĩra mũmĩrĩrie, na inyuĩ nĩ mũkomĩrĩria ũrĩa ũgatigwo nĩ nyina rũciũ. Mami wanyu atũtigĩra omĩrĩria. Wa mũthia ndĩmwĩre ciugo ici, endanai. Kĩrĩa gĩtũragia mũciĩ na kĩrĩa gĩgũtũria ngoro ya mami wanyu ĩngeni nĩ kwendana. Mwendane makĩria, mũnyitane na mũnyitanĩrĩre. Ũrĩa wĩna hinya kwanyu agucie ũrĩa ũtarĩ hinya, ũrĩa ũtarĩ thayũ kwanyu aheo thayũ nĩ arĩa menaguo. Na wona mweka ũguo ngoro ya mũtumia ũrĩa nĩ ĩrĩkenaga mũno. Ho nĩ haritũ tondũ gũtigwo nĩ mami, nĩ mũrĩikaraga ũguo na ũkamũmicio na wĩwika ona ngari-inĩ ũkarĩra. Rĩrĩa thiaga ũguo na thaa icio na Bishop rĩmwe nĩ nyonaga nginya twĩ kanitha-inĩ ahunjĩtio kona rĩmwe nĩ arĩra akoiga tarĩu niĩ akenyita ũguo akarĩra. Nĩ gũthiaga ũguo tondũ a mother is a figure that no one would love to lose. No mwĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ mwatigĩrwo baba mũikarange nake. Inyuĩ nĩ mũrĩinũka, niĩ ndirĩga kũinũka Wakenya, no tene aciari akwa meho nĩ ndĩrekĩraga shopping ngari ngathiĩ. Niĩ ndirĩga kũinũka tondũ nĩ niĩ kĩhingana gwitũ na gwitũ gũtirĩ mũndũ. Ngũinũka kũ? Rĩu inyuĩ mwĩna gwa kũinũka na nĩ mũrĩonaga baba.
mwendane na tondu wi muthuri wa thayu muno ni ngui ni tucokanagiriria na anake ndirona guku cokaniriria mucii wanyu wikare uri hamwe wa muico muciare wa muico muciare aria mutigitie hinya ona ni ndiraciara tondu muciiriri waguo niki ni ciana na nigetha riu ona maundu macio kunegenaga haha agikuyu tutingihota gutoria tutari na ciana thiku ici ni turathima muno tutingihota gutoria maundu macio ndaigua kiuga haha maca na ki kunegena riu ni ndatigire siasa kidogo tutingihota maundu macio tutari na wingi wa ciana andu aitu ni tuciarei na tutige kwirigithia uhoro ucio ni wa Ngai ni oigire tuciare na rutha ruheanitwo ni Ngai ti kwihia guciara ti kwihia tondu ni rutha ruheanitwo ni Ngai uguo kwenda kumwendithĩria wega na njuge maitu Ngai amuhurukie wega na inyue muture muririkanaga ni amuciarire na akimurera muturie ngoro ya ngatho athinjĩri aitu agĩkũrinu Ngai witũ aromũrathima nini ndimwendete tondu ni mwanjĩtĩkĩririe njikare na akũrinu gwakwa ndĩ na akũrinu aingĩ gũkũ na arĩa ũrona gũkũ nĩ acirika akwa ningĩ ona inyue mũrĩ o acirika akwa tondu maumĩra kanitha nĩ mũcũthagĩrĩria kuona ũrĩa ndatinda na nĩ ndĩmwendete na Ngai witũ amwe hinya wa gũtungata na nĩ tũkarĩkia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa mũico andũ aitũ ona tũrĩ ahonoku tũrĩ atongoria kana tiguo mũgĩkũyũ rita rĩrĩ endanai ndona mũndũ ũngĩandĩkĩte atĩ na ndetĩkanĩria nake ũngĩenda kũnina mũgĩkũyũ nĩ raithi mũno tondũ ũgũteithio nĩ mũgĩkũyũ mwenzake kana tiguo ũngĩenda kũnina mũgĩkũyũ nĩ raithi mũno tondu kunina mũgĩkũyũ mwenzake waigua mũndũ roiga one term ena kĩhoto gĩa kuga atĩa waigua mũndũ roiga two term ena kĩhoto gĩa gwĩka atĩa mũtikarwe nĩ tondu wa mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ kĩrĩa gĩkĩa bata nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũbundithĩtio a lesson niĩ ndamũkanĩtie mũkiuga ndirĩ mũtwe mwega although ona ũrĩa ndateithagia kwambata kĩrĩma nake arathire kahora aracoka mwena ũyũ rĩu akirĩte no kũrĩa areka atĩa wenda kũmwĩra tondu mahinda nĩ megũka twathiĩ gũikia kura nĩgetha tweherwo nĩ mathĩna macio niĩ nĩ ndaigua kĩeha mũno na nĩ ndaturwo mũno kũigua atĩ mwana mocarĩ mĩaka ĩyo yothe nginya kamera nderu no nĩma mũno amere nderu mũguo niĩ nyonaga Samisa mweri haha ikarire mũrĩmo tahĩtanire hanini ndamũthaitha tu arĩa mwehĩta haha atĩ mwanake ũcio nĩ tũnyitanei na tũhũthĩre hinya witũ mwanake ũcio eke atĩa ithuĩ nĩ tũrĩ thayũ wonete kĩimba nĩ harĩa gĩeka atĩa harĩa gĩathiĩ nĩ tũgeriei nĩgetha mathĩna macio mathire rĩu rita rĩrĩ ngageria kũigua mũndũ akiuga nĩ agokĩra tene kaba gokĩra thaa 8 no tũe matua marĩa mwokĩrire tene mũgĩthi kwĩhia ona kaba mũkĩra 8 na mũthi mũtue matua marĩa magĩrĩire no makĩria werai bũrũri witũ na mũhoyo na thamaki arĩa meho matongorie wega nginya ihinda rĩao rĩkĩ atĩa rĩthire tondu ndũngĩhoya matatũ igwe na wĩ thĩinĩ atĩ nĩgetha ndereba aconoke no hoye matatũ igwe rĩu ũrĩa ũkĩrĩho nĩ ahoerwo nginya mũkarĩkania nake ndiĩ kwenda Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega no ũrĩa ũkũhũta agere JCM ikũmbere ya Ngai akue mĩtugo igana Mũigai Bishop wa JCM mwega mũno igwe wega